Nĩ mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ rũĩ-inĩ rwa Thabana rũrĩa rũhĩtũkĩire gĩcigo-inĩ kĩa Buvoli kaunti-inĩ ya Embu. Maabitha a kuma rũhonge rwa mĩtitũ manyitanĩire na thukuru wa thirikari wa Embu na aikari moete ikinya rĩrĩ gũtigĩrĩra nĩ magitĩra rũĩ rũrũ. Ludeki Chwea ni mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa KSG. Katiba inasema 10% ya ardhi ya Kenya lazima iwe chini ya misitu. Kwa hiyo sisi tumezingatia kauli ya katiba, tumezingatia mwito wa serikali kwamba tuanze shughuli za upanzi wa miti. Kamishna wa gĩtaro kĩa irathĩro Isaia Nakoru akiuga nĩ mekũhanda miti matũra-inĩ mothe ma gĩcigo gĩkĩ. Kila mwaka tuwe tunapanda miti ya kutosha mpaka tufikie 10% ama zaidi, ili tuweze kuhakikisha kwamba tumerejesha hali yetu ambayo ilikuwa imepotea hapo awali. Mũbango mũnene kũringana na maabitha aya nĩ gũtigĩrĩra miti milioni 2 nĩ yahandwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.